In fact, you know, arĩa DCP na UDA they are friends. Othe marenda thayo tondu marauga atiriri githurano giki giathira ri tugutigwo ku na ona UDA matirenda githurano giki gitirio marenda gitirio maraugire matirenda gitirio ni kwiyugithia ni kwiyugithia marenda gitirio tondu one matire na kura, number two ni marenda mbeca iria maheagwo ni Ruto muthenya ni marona giathira ni ikurenga urona na nikio maraumire hwae gutirari mundu wa UDA ku ma minister mothe ni marathire andu othe marauma tondu makwendaga kugie bara rigathi wa Gachagua arathwo kugie bara kugie ngahi andu bare thina ethukoni ruciete press conference bara ire karauri githurano gikitingikada nyamu yo ngai andeithia na nie ndiracokeria ngai ngatho tondu ni acokete kunyonia maundu ugwati ugiuka ngawona ngai ni arandeithia na ndiracokia ngai ndiramucokeria ngatho tondu ni ndirona maundu maya na njira nene muno taru ni ndirete kangata mwira tigana mutikare linda mwananchi guku ni wona riu ura gwathii tondu nie ni ngai ni aranyonetia akanyonia atiriri kundu guku ni kurabangwo bara ningiri ndina borithi iranjira taru borithi iranjaririe hwae iracaria njira nginya iranjira we borithi ni ciukire na iria nyingiri ni irarega wira ucio wa kuhura andu. In fact borithi iria ciekara uri ni cia kabira ya Ruto icio cihurite ku icio no cio cietayari kuhura andu na itirenda kuhura raia irenda kuhura atongoria koguo ngwenda kwira andu akara watiriri meharirie guikia kura ni matuite matua mao ni mahakitwo ni mekitwo maundu maingi muno no ni marugamite na matua mao na nie ni njui ni magwikora kwagirire mokire tene mahure kura na nie ihoya riakwa ni kure gikinya thaa ithano ikorwo irikite nyuma kuona ndakora anake mebangite muno majira muthenya wa gatatu ni mararaja anake matigakoma makararaja anake majira ni magurite biringi magokeria andu thaa kenda ni ikahuo biringi koguo maigua biringi mumenyane anake a DCP marahua mundu wothe okire macoke mahue ringi thaa 10 ni mundu ungihenerio ni gatoro nie gwenda kuga anake othe by thaa 11 makorora-ini mambe maikie marikia guikia na mwatimia thinacara makorora-ini marugamirirwo ni anake kahora anake atimia maikie mainuke athuri maikie mainuke anake matugo marangire kura marugamirirwo ha na mundu aingiraga haria ha guthurana ari wiki riu guku bara-ini ri ndu kuo kugikona thina ri anake marikia guikia ri matigukibanga mona ni nyina wangania makamura nyina akariuki ukawikia makamumagaria gathia gekate agaikia tondu wira wa anake ri na wira wa ciana ri ni kurangira ciari yao ndiramanya ka kwina thina no turauga atiriri ni undu wa mitugo ya koretwo kuona borithi ri borithi cina raia ri mekio guo ningi ri anake aku mauga atiriri tondu ni twaria nao muno gutire mundu kuma njoke athukie githurano mauga andu acio maroete ibandi maikare kwao mauga mikora ire bangagwo kuma Nairobi na Kayole na Kibirari ndigoke Karau tondu marauga atiriri matiguthukirio githurano kiao na thayo wa Karau nduguthukio tondu andu a UDA na DCP matirarwa bare rengiuma Karau ri no yukire kuma nanja koguo manjira atiriri wathie kiriri mbere wire anake ruriri matigoke Karau guthukia githurano tondu tutikumetekeria na watho wa Kenya ugite atiriri mucoki self defense ni njitikiria tariu ugiuka guko gwakwa ri uke guku igire guku na ngurage ri gutiri kundu ndingitwarwo ungiingira guku ngore guku na gutemenge ri gutiri kundu ndingitwarwo itari na rutha induri utari na rutha riu andu a Karau marauga atiriri githurano ni gia Karau no ndu gutiri mundu ugiritio guthii gicigo kingi marauga atiriri muthenya wa githurano ni gia Karau we mundu wa mathira totana kia guku mathira ni maratwarirwo ni wa Mumbi anake bote ri anake ndirakimenya ri ndamera macoke to ndathikiriria anake Karau marauga atiriri ngui ino iri kwao ni korwo na urume na marauga mundu ndangi